Urerorera Kameme TV. Gacokia Gathoni gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu mwega thiini wa mutamburuko witu wa mohoro na ngakihoka wi mwega na wi mohoro haria hothe ukiri twagiuka tukumenyithie maria twatinda tugikumathira kuma kona itiganite cia bururi uyu o riri President Uhuru Kenyatta arikitie gukigathika mitaratara mieru ya kungethanira na king'uki gia COVID-19 hihi we urauga atia uhoro wigimainie na kugathikwo kwa mitaratara eno ni ukenereire reke twambe tuone matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. That there shall be cessation of all movement by road, rail, or air into and out of the disease-infected area of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, and Nakuru, effective midnight tonight. Thirikari kwanirira mitaratara mieru ya kungethanira na mororo ma COVID-19 mihaka ya kaunti ithano kuhigwo udumwe na irabu ciothe kaunti-ini icio. President Uhuru Kenyatta gutongoria maabitha ngathi ya iguru hari kwamukira njanjo ya AstraZeneca guku ndudu yothe ya maminista igiathwo kuheo njanjo iyo. Arutwo matanyihiire 700,000 kwambiriria kigeranio kiao gia KCSE amwe a arutwo magikira kigeranio giki mari thibitari-ini. Na muthia uri urari President wa Tanzania John Pombe Magufuli kuhurukio kwao mucii mwena wa Chato bururi-ini ucio thikũ 10 kuma riria ahurukire. Ni gatano ga kiumia tariki 26 mweri-ini wa Kihu uyu ni mutamburuko wa mohoro ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na kimutwathiriri na njira ya ciko etagwo Nyambura wa Wamusha. Tukiambiriria na ripoti ito ya mbere, thirikari ni gathikite mukana wa kuma na kuingira kaunti ya Nairobi hamwe na kaunti iginya niguo kurigiriria gutherema makiria gwa murimu wa COVID-19. Hindi ya ndumiriri yake ya kere egie king'uki giki mwaka uyu mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta augite kuri na ugwati munene wa gutherema kwa murimu uyu thiini wa kaunti ya Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Nakuru, kuria ningi mukana wa curfew thiini wa kaunti ici riu uria bagiriria thaa 2 cia utuku nginyanagia thaa 10 cia rucini. Riu gutire kuma kana kuingira kaunti-ini ya Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Nakuru kwambiriria thaa 6 cia utuku wa umuthi. Mukana uria rutitwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hindi ya ndumiriri yake egie king'uki gia corona guku bururi-ini. Mukana uyu urutitwo kurumirira gutherema gwa king'uki gia corona kaunti ici ithano ikiandikithia gicunji kia 70 harĩ 100 kia namba ya arwaru a homa ya corona guku bururi-ini. These counties are individually and collectively declared a disease-infected area.
Ihinda-inĩ riu mukana wa kafyu kaunti-inĩ ici riu ũrĩambagĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ. And in the rest of the country, it shall remain at from 10 p.m. to 4 a.m. as is currently the case. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ngwatanĩro-inĩ na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ igĩathwo gũthũrima werũ marũa ma arĩa maheanaga motungata ngũrani arĩa metĩkĩrĩtio kũruta wĩra mathaa-inĩ ma curfew. That in light of the abuse of curfew passes and exemptions and its role in the steep increase in infections, the Ministry of Interior and Coordination of National Government, jointly with the Ministry of Health, is directed to immediately review the protocols for reissuance of curfew passes and exemptions, and in that regard, in the intervening period, all issued passes are hereby vacated. Hamwe na mĩkana ĩngĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ kũhingwo kwa irabu cia wendia wa njohi, rĩrĩ ene mĩkawa na cienderio ingĩ cia irio mathĩtwo kwendagĩria arĩa maragũra irio cia gũkua hatarĩ kũrĩra mĩkawa-inĩ. The sale of alcohol in restaurants and eateries in the 5 counties is prohibited until further notice. That all restaurants and eateries in the counties of Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu, and Nakuru shall provide takeaway services only. Mĩcemanio yothe ya mũingĩ kaunti-inĩ ici nĩrũgamĩtio arĩ hamwe na makanitha na nyũmba ingĩ cia ihoero. That all physical and in-person as well as congregational worship in all places of worship in the counties of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, and Nakuru stands suspended. Oho magongona ma mathiko magĩtabanio rungu rwa mathaa 72 na ithabu rĩa andũ matakĩrĩte 50, rĩrĩ arĩo andũ 30 marĩtĩkagĩrio magongona-inĩ ma mohiki. That the attendees, officiators, and facilitators of funerals or graveside or cremation ceremonies shall be limited to 50 persons in total. Kwa ihinda rĩrĩ tiga o arutwo a kĩrathi gĩa form 4 arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE hamwe na arutwo arĩa marathomera ũrigitani, thukuru ciothe igũthiĩ na mbere kũhingwo. There shall be an immediate suspension of all ongoing physical learning in all our education institutions, including universities and tertiary and vocational colleges, other than for candidates sitting for their examinations and those in medical training institutions until otherwise notified. Mĩkana ĩno hamwe na ĩngĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩtoĩkaine, mũrimũ ũyũ ũgĩtanywo gũcoka na thĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 yũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Mĩcemanio yothe ya ndudu ya minister gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yambĩte kũrũgamio o tiga kanjũ ya ũgitĩri. President Uhuru Kenyatta nĩ ũheanĩte rĩathani rĩrĩ akiuga atĩ ona mĩcemanio thĩinĩ wa mbunge ĩrĩtabanagio na njĩra ya kĩmĩtambo itemi-inĩ rĩa kũgeria kũhorohia morũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19, ũndũ ũmwe na kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema makĩria ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina. Mĩtaratara ya ũrĩa andũ mabatiĩ gũcemania nĩguo kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 ĩronekana kũhungura kona ciothe, amu ona ndundu ya minister rĩu nĩ yathĩtwo kwaga gũtabania gĩikaro gĩothe o tiga kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri ĩbatiĩ gũcemania. That with the concurrence of the parliamentary leadership of both houses of parliament and with the concurrence of the county leadership, the ordinary sessions of the august house, including those of their committees, and the ordinary sessions of the county assemblies of Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu, and Nakuru are hereby suspended
until further notice. Rohonge rwa ucirithania orona rurutina tigiriro hari mawatho maya kuria utongoria waguo uritio kunyihia cikaro iria ingirehe muingi hamwe. That the judiciary, law enforcement, remand and correctional facilities, as well as the Office of the Director of Public Prosecutions and other players and stakeholders in the criminal justice and civil justice system are also to take immediate action to eliminate non-essential physical contact or situations within their areas of mandate that may lead to crowding or propagation of the disease. Thiini wa kaunti cithano na iria igumirwo ni kwambatira kwa home no ni kaunti ya Naikuru na kuria gavana wa kaunti no Kinyanjui anirire kuhingwo kwa wabici imwe cia kaunti no kwa ihinda ria thiku 30 orotiga iria cia uheani wa motungata ma bata na mahinahi. Nakuru County, from Monday we shall be closing all our non-core services. Services to do with agriculture, services to do with education, and many of the other non-core, including lands. We are going to close them, and only the essential services will run for the next 30 days. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma kĩũteti thirikari-inĩ ya Naikuru Wilfred Chebochok, gavana Kinyanjui nĩ athanĩte aruti a wĩra othe ya kaunti ĩno makorwo makĩrutĩra wĩra kuma mĩciĩ. Tungeomba tu wale ambao si lazima wakuje mahali kuna watu wengi, mahali kuna mikutano mikubwa na hata mazishi tuweze kupunguza, itakuwa tunasaidiana kwa njia ya kipekee. Chebochok ni umwe wa afitha atatu wanene a thirikari ya Naikuru aria makuite kurumirira king'uki gia COVID-19. Muthi wa rucio uri urari afitha munene wa ugima wa mwiri kaunti-ini no Mutigaire Samuel King'ori agitanywo kuhurukio gwake mucii mwena wa Lanet. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Kwa ihinda rinyihiire thikũ 13 namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 aria makomete thibitarĩ-inĩ nĩ yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana na waria marĩ wadi-inĩ ya ICU makiongerereka kuma arwaru 20 mweri-inĩ wa Januari nginyanagia arwaru 950 mweri ũyũ. Akirekereria ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ũmũthĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ ahithũrĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa arwaru a mũrimũ ũyũ maumĩte kaunti-inĩ ya Nairobi iria thiete na mbere na gutongoria hari andu aria magumirwo ni murimu uyu guku bururi-ini. Ikereka ria gatatu ria murimu wa COVID-19 niriingirite na ururu mwingi na guthingithia honge ciothe cia ugima wa mwiri guku bururi-ini. Akiaria hindi ya kurekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ onanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũroya mũrimũ ũyũ na ũhũthũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa namba ya arwaru na ikuũ na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Positivity rate is the highest since the pandemic hit us last year. The death rate is devastating by all measures, and the stress that the pandemic is placing on our health system is unparalleled. The wave is expected to peak in the next 30 days with more than 2,500 to 3,000 cases being reported daily. Based on our previous experience, this peak will flatten only by mid-May 2021, which is about 60 days from now. Mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ namba ya arwaru yarũgamĩire andũ 380,080 na gũkinyanĩria tarĩki 21 mweri ũyũ namba ya arwaru ĩrambatĩrĩte nginyanagia andũ 15,916 gũkũ arwaru arĩa marĩ wadi-inĩ ya ICU ĩkĩongerereka kuma arwaru 20 nginyanagia arwaru 950 mweri ũyũ. Mbere ya President kurekereria ndũmĩrĩri yake tarĩki 12 mweri ũyũ, andũ 990 nĩo makomete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na beno ikionekana kuongerereka nginyanagia andũ 7,630 thutha wa tarĩki 12 mweri ũyũ, kuria namba ya arwaru yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana. Na nĩ ũndũ wa ũũ, President nĩ athanĩte mathibitarĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ manyihie namba ya andũ arĩa mathiaga kuona arwaru nginyanagia andũ 2 tu.
Kaunti ya Nairobi niyo etongoretie na gicunje kinene kia 60 harĩ igana kia aria magumeirwo ni murimu uyu, kuga ati hari andu 10 aria magumeirwo ni murimu wa COVID-19, andu 6 maumite kaunti-ini ya Nairobi, guku namba ya ikuo igithie na mbere na kuongerereka kuma andu aria marakuaga 3 mweri-ini wa Januari, na gukinyaniria riu uthuthuria ukionania ati andu 7 nio marakua o muthenya kumana na murimu uyu. Na niguo kugitira muingi wa bururi, president ni atongoririe maabitha ngathi ya iguru hari kwamukira njanjo muthemba wa AstraZeneca, guku ndudu yothe ya minister igiathwo kuheo njanjo iyo. Ihinda-inĩ riu president ni oritie muingi wa bururi guthinga matu na kwaga guthikiriria andu aria maraheana ndeto cia maheni ciegie njanjo ino, na muingi wa bururi witikire kwiyumiria niguo guthecwo. Ndumiriri ya president yoka uriri mihang'o ya uthecani wa njanjo ya murimu uyu irathie na mbere guothe bururi-ini, guku andu akuru makiingĩrio thiini wa aria mabatie kuigwo muhari-ini wa mbere hari uheani wa njanjo ino. Ni thaa 3:14 tuikirie ari ikereka ria mbere tugicokereria tuguko tugiingira ikereka-ini ria kere iria mutamburuko witu wa mohoro ndugetikire guthii kuraihu. Wanagiana kiroto gya kugia mucii guku Nairobi, ukamakane kurigwo kurutia ku, ndukamake rĩngĩ tondu Certified Homes Limited nitukureheire Sukari Heights, haria kahawa sukari dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu gutigĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega. Ukawĩgwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter. Kwambĩrĩria ciringi milioni 2.95 peke yake. Deposit na ciringi milioni 1.5, balance urehe na mieri 24. Tucerere wabici citu West Compoint 4th floor, Westlands, guku Nairobi. Namba itu ya thimu ni 0729 456 077, www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Muthokijo Paints and Cement ni specialist agutukania marangi makiria ma 10,000 makuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement ni mendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-ini cia Kasarani, Kiamburu, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Ebu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rogai na riu mena ruhonge rweru Kiruguya na Karatina. Ohoro makiria hura 0768 290 403. Muthokijo Paints, building with you since 1995. Hihi we hau na ni urathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona, marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urehage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town, Waterlife Building, kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Majina naitwa John Wanjala Sinani, natoka Kitui, Kabati. Mimi ni mkulima na nimecheza loto kuanzia 2019. Nilitumiwa text na loto ati nimeshinda. Niko na hii hapana. Juu nikisema nilikuwa naona ni uongo kwa sababu nikitumia nini ya loto najua kuna venye utuma codes. So unatuma alafu inakwambia ya 4 PM hujapata code ilikuwa hii. It's so different from what your code was. So nikapata ingine ikaniambia hongera sijini. Hongera. So kitu kwanza nilifanya, nimekuona nikiona wase wakipata wananunua credit. Nikasema acha kwanza niende tu credit kwanza. Alafu nitume 2K kwa account ya mtu hii.
ikakuja 77 na kitu. Nikasema kumbe nimeshinda, si msa. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. Thengio muno makiria ni nyitaniri waku tugacokereria thiini wa ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro tuthi na mbere na maria mari thiini wa kiondo gitu. Arutwo matanyihiire 750 ni mambiriirie kigeranio kiao gia KCSE muthenya wa umuthi rungu rwa mitaratara mirumu ya COVID-19 na toria mwandiki witu wa inene wa kiaria ratutariria amwe a arutwo aya mekeigire igeranio ciao thiini wa thibitari amwe magitanahirwo na ciana. Mathaini ma rucini rwa tene niguo aingĩ arutani anene mekinyire wabici-inĩ nene cia kaunti ciao kwamũkĩra igeranio cia KCSE mwaka ũyũ. Arutwo 751 150 magĩikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Gĩthii kũrĩa gũthiĩte kũnyabara mĩhang'o ya ũheani wa igeranio ici, Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte atĩ ũici wa igeranio ndũkũheo nabathi ona hanini. Mĩario ta ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ TSC Nancy Macharia. I want to assure the nation and the children and the parents that the test that has just been done at the Kenya Certificate of Primary Education was of the highest integrity. Just like this one this morning, I've been telling these guys to check whether they think anybody knows what is in the paper. I wish to urge the center managers countrywide to be extra vigilant in guarding the examination papers at our centers against any form of malpractice. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ no Simon Nabukwesi ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Bungoma augĩte atĩ mĩtaratara yothe ya kwĩtana mũrimũ wa COVID-19 nĩ ĩrathingatwo na kinyi igeranio ici cigĩkwo. This is being done in the interest of the nation because this nation is keen on the integrity of our examinations and in good training for our students to uphold honesty and high integrity in all that they do in life for the benefit of our country. No na igeranio ici cigĩthiaga na mbere, amwe arutwo matinagĩa na mweke wa gũcika marĩ irathi-inĩ, na kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Naikuru mũrutwo ũmwe arekĩra kĩgeranio thibitarĩ-inĩ thutha wa kwĩhĩrwo, na ũguo ndagĩtarĩ marathana arabatara kũrora na ũbacĩrĩri. Gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga arutwo erĩ airĩtu marekĩra igeranio thibitarĩ-inĩ. We have 2 candidates, female candidates and 1 male candidate who are sitting the exams at the Royal Referral Hospital. That's for the whole county. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tugitigana na icio, igoti nene nĩrĩrũgamĩtie bunge ya bũrũri ĩrĩa ya Senate kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wĩgiĩ gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ wa BBI nĩguo wĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri Kenyatta nginya macira marĩa mandĩkithĩtio megiĩ mũtaratara ũcio makorwo magĩtuithanio. Maya nĩyo rĩrĩ kamĩtĩ ya hamwe na ya bunge ici cierĩ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara ũyũ ĩthiĩte na mbere kũharĩria riboti yao ya mũthia kũrĩa mahinyĩrĩirie gũtirĩ na njatũkano o yothe kamĩtĩ-inĩ ĩyo ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana hau kabere. Mĩhang'o ya gũtabanĩria mogarũrũku gatiba ya bũrũri kũhĩtũkĩra mũtaratara wa watho wa BBI nĩ gũthĩte ihigo rĩngĩ thutha wa igoti inene gwatha bunge cierĩ cia bũrũri na ĩrĩa ya Senate irũgamie mũtaratara ũcio kuma gwĩkĩrwo kĩrore na mũtongoria wa bũrũri nginya rĩrĩa macira marĩa mandĩkithĩtio megiĩ mũtaratara ũyũ magathikĩrĩrio na matuithanio. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩtabanirio ũmũthĩ, majaji atano arĩa nĩ hamwe na Joel Ngugi, Jojo Dunga, Jairus Ga, Chacha Mwita na Mubwa Matheka arĩa makoretwo magĩthikĩrĩria macira maya makinyanĩirie itua rĩrĩ makĩenda bunge ciambe irũgamie gũtũma mũtaratara ũyũ kũrĩ president gwĩkĩra kĩrore nĩguo kũruta mweke gũthikĩrĩrio kwa macira mothe na marĩa manyitithanĩtio gũthikĩrĩrio marĩ hamwe. Maya nĩyo rĩrĩ kamĩtĩ ya hamwe ya bunge ici cierĩ ĩgiĩ watho na kĩhoto ĩthiĩte keheri nĩguo kũharĩrĩria riboti ya mũthia kũrũmĩrĩra mawoni marĩa marũnganirie ma mũingĩ megiĩ mũtaratara ũyũ wa BBI
kuria mahinyereirie matire na mubango wothe gutafanĩria mũtaratara ũyũ mogarũrũku ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. I said and I repeat, our role is to consider the bill put forward to us, referred to us as committee, both joint committee, make our report. We will make our observations, not opinionated material that we put forward. We will not develop another bill. Yeah? We are not amending an amendment. Kwa ihinda kamĩtĩ ĩno ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩgayũkanĩte na mĩthingi ya arĩa marenda gũkorwo na mweke wa gũtabanĩria riboti na mogarũrũku na arĩa matarenda ĩtabanĩrio mogarũrũku. Ũndũ ũrĩa mateanĩirie ta mũhuhu tarĩki na makiuga nĩ methete kamĩtĩ ya ataaramu arĩa mekũmatara harĩ kũharĩrĩria riboti ya mũthia. I can state here clearly that there are no divisions among us, right? We are working as a united group in this joint committee. So any speculation that by the media or anybody else, we refute it here. So in terms of way forward, we hope that over the weekend, by Sunday, we should be looking at the first draft that answers some of the issues that have come up before the joint committee. So to the general public, we will try and burn the midnight oil to see if we can finalize the writing of the report, God willing, by latest Wednesday next week. Kamĩtĩ ĩno yaheirwo thikũ 10 nĩ Speaker Justin Muturi ĩkorwo ĩrĩkĩtie kũharĩria riboti ya mũthia ĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa BBI. Nĩguo ĩmĩtamanie mbunge-inĩ cierĩ kwarĩrĩrio na gũikĩrio kura nĩguo ĩthiĩ kinya rĩu rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, njohu itanyihĩire 5 nĩ irerĩkana gũkorwo cikwĩte thutha wa mwaki gũcina eka 5 cia rũnyanjara rwa Loldaiga kaunti-inĩ ya Laikipia. Mwaki ũyũ ũrerĩkana gwakio nĩ maabitha mbirarũ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha arĩa makoragwo mwena ũcio, na gũtuĩka gũtirĩ mũmbirarũ ona ũmwe ũgurarire hĩndĩ ya mwaki ũcio. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe wĩna ndeto ĩno. Mwaki ũyũ ũrĩa watuthũkire rũnyanjara-inĩ rwa Loldaiga kaunti-inĩ ya Laikipia ũkoretwo ũgĩakana kuma o wa gatatũ kiumia gĩkĩ, na hamwe na hathara iria irerĩkana gũkorwo cionekanĩte nginyagia rĩu nĩ ikuũ cia njogu 5 na gacaũ kamwe ka njogu. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kĩrerĩkana gũkorwo arĩ mbirarũ cia Ngeretha iria ciĩbundithagĩria gũkũ, makĩrĩkana atĩ makĩtie mwaki ũcio makĩgeria gũthoma kũhoria mwaki. Wabici ya ũbarothi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ, ĩkiuga gũtirĩ mũmbirarũ ona ũmwe ũgurarĩte gatagatĩ ka mbirarũ makĩria ma 1,000 cia Ngeretha iria ikoragwo mwena ũyũ. Hamwe na ũguo, ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro, ũbarothi ũũ nĩ ugĩte nĩ ũrathingatithia ũgitĩri wa andũ na nyamũ iria cikaraga gũkũ, na ũguo nĩ megũkorwo magĩthuthuria wĩgiĩ ikuũ cia njogu ici. No ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ ĩreganĩte na ũhotekeku o wothe wa gũkorwo kũrĩ na njogu cikuĩte. No KWS nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ ĩka 5,000 nĩ cianangĩtwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki rũnyanjara-inĩ rũrũ rũrĩa rũkoragwo na njogu, mĩrũthi na nyamũ ingĩ nyingĩ. Rũhonge rũrũ rugĩte maabitha 350 a thima mwaki nĩ marathiĩ na mbere na kũhũrana na mwaki ũyũ, kũrĩa ndege 5 na rori 4 cia maĩ cirathiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ mbirarũ ici nĩ irũgamĩtie mĩhang'o yao yothe nginyagia mwaki ũyũ ũhorio rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa eka 50,000. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Gĩo mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, na nitũgũkũrĩtie woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. George wa Kaba ũrauga ũratwĩrĩra kuma Kayole Naivasha, I support my president 100%, gĩcunjĩ kĩa 100%.
mundu ugwitwo gathu wa Skylink All Kalau mawatho macio ni mega no uyu wa kuhinga kanitha hau ni sha tondu kanitha nikuo andu mangitana na iguru Ngai atuiguire tha kinguki giki githire thengio muno makiria Thuita wa Wangui kuhinga irafu hau president ni ekire undu wa bata muno makiria thina mbere na gutwandikira ndumiriri cianyu ni guthina mbere na guciamukira thengio muno mundu ugwitwo gathu wa Skylink asante sana ke tuikirie oro ringi ni tuguko tugicokereria na ikereka ria gatatu ria mutamburuko wa Mohoro. Amaitwa jitago George Kameme Njogona kuma Nyeri Mokoro-ini. Jitago Grace Gathigia njukire kurehe muthuri wakwa tondu ni agurire ngari kwa haulu twina mwana wakwa Jami. Giki mbere ni kiroto giakwa kia ngari ndwite ndiriirie muno getha indeithie na wira transport na biashara. Namba ya thina ya mwanya muno ndekirida huthirie kugura ngari no ndekirire 8443. Andu a Nyeri ngumera haria hothe mari thoko ino ya haulu ni ama na mathie na mbere na kugura. Andu a Mukoro-ini ngumera mathie na mbere na kuingira thoko ino ya haulu ni ama. Neno ni yakwa na ni gukanjukite andu a Nyeri. Ihinda rĩa kuria kugura Toyota Hilux ĩrĩa wĩriragĩria nĩrĩo rĩrĩ. Auction ya Toyota Hilux ĩkahingwo Jumamothi ĩno na wona wabidi maita merĩ ũkaheo bidi ĩngĩ free ya kũbidira nyũmba ya 2 bedroom kũrĩa Tatu City. Nĩ raithi biũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892 account ĩkĩra kiugo ka ũrũmanĩrĩre na bidi yaku nini biũ ĩna ya mwanya. Bid ũrurumie pickup yaku. Mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nima ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu a guthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no nguhewe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229# Origi oya thimu yaku uhihinye *811 *229# ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witu akurathime. Thengio muno ni ngwende. Nilipatia ile 100,000 bonus kwa mtoto wangu na mimi nampenda. Sasa akiwa na shida lazima nami nimsukume. Kwa majina naitwa Charles Mole, nimetoka Kitui. Kwanza mimi nilikuwa naendesha gari, nikaingia nikafutwa. Sababu kufutwa niko nyumbani. Mimi nalima. Nimecheza kwa muda wa miaka 5 na kitu. Nataka kununua mahindi, maharagwe, niwe nasafirisha. Watu wa kwetu vile naweza kuwaambia ni wacheze loto. Wengi wamesema ati nimecheza na nimeacha kucheza. Kwa kweli mimi nimeendelea, lakini nimeona loto ni mzuri. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. Kuma rĩera-inĩ thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri ũikaire atĩa?
na nĩguo gũtaũkwo makĩria anyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Thegio nĩ gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya nĩ twacokereria oro rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũtamburuko wa mohoro, tũthi na mbere. Arũme erĩ taũni-inĩ ya Kiambu mahonokire gĩkuũ cia rera thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya, makĩrĩkana nĩo makoretwo makĩhenia mũingĩ gũkũ na kũmaiya. Kwĩrĩkanĩte atĩ ciumia igĩrĩ hetũku nĩ mageretie kũhenereria mũtumia ũmwe ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Joyce Mũgũre ũrĩa mamũire ciringi 10,000 na ũmũthĩ amatambũra makĩgeria kũiya o rĩngĩ. Kimani wa Ngũnjiri na ndeto ĩno. Arũme aya erĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra gũkorwo marĩ muoyo ihinda-inĩ ta rĩrĩ, amu rĩrĩa matũnganire na marũrũ ma mũingĩ wa taũni ya Kiambu ũrĩa ũkũnyotagĩra thakame yao, marũmirio mbara ya gĩthigithanio na imwe cia nguo ciao ciatarũrangwo mbere ya mahonoketio nĩ maabitha a borithi kuma gũkũ Kiambu. Kĩhumo kĩao gũtharĩkĩrwo kiumanire na mbu ĩrĩa thandirwo nĩ mũtumia ũmwe ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Joyce Mũgũre, ũrĩa ciumia igĩrĩ hetũku arauga atĩ nĩ acemanirie na arũme aya magĩtua atĩ nĩ athĩnjĩri Ngai na makĩmwĩra atĩ nĩo mahoyagĩra arĩa mena mĩrimũ ya cukari na kansa makahona, na ũguo makĩmwĩra aingĩre thĩinĩ wa ngari ĩno nĩguo ahoerwo, na haha nĩho Mũgũre anjĩrĩirie gũthiũrũrĩrwo. Akaniambia niko na ugonjwa wa sukari. Alafu akamwambia ninaona wewe uko na pesa uko nazo giri 24 na kati ya hizo giri 24 uko na 100 katikati ya hizo pesa. Sasa akaniambia hebu kwanza nikia kwa gari niombe. Akaingia akitaka akaniambia, na huyo akaniambia sasa hizo pesa uko nazo leta. Mimi nikamwambia sina pesa, lakini akaniuliza pesa ziko wapi? Nikamwambia mimi ninaenda home, pesa sina, sasa siko home. Wakaniambia niingie kwa gari. Na hakini hiyo hakili sijui vile inaenda. Niliingia kwa gari wakanipeleka mpaka Kagoya. Ati niende niingie nilete hizo pesa. Sasa wakati ule niliingia kwa nyumba yangu waki. Nikafiri nini? Kigwa kiondo gitarekiaga. Kigwa pesa cia kwa ndikoruta. Nikatoka na nikaenda na nikawaambia mimi hizo pesa zangu zimechukuliwa na mzee wangu na ameenda nazo hakuna kitu. Mũgũre nĩetĩkĩrire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi 10,000 iria arĩ nacio cihoerwo, na ũguo akĩingĩra ngari-inĩ ĩno o rĩngĩ na agĩcoka akĩrwo athiĩ akagũre maĩ ma kũnyua arehe ngari-inĩ atekũmenya nĩ ahiũrio meciria nĩguo ekwĩrwo aya more. Atujejanise. Sasa zangu nikaambiwa niweke kwa huyu mwingine kwa mfuko yake, naye hizo zake alikuwa nazo akaambiwa aweke kwa bagi yangu. Nikaambiwa niende ninunue maji niwalete. Kumbe wakati wa kwenda kutoka niende nichukue maji wakaenda kutoroka. Sasa wakienda kutoroka mimi sikuenda. Nikiangalia hii video nikaona wameingia kwa gari na nikutoroka wanatoroka. Na ũmũthĩ ũndũ ta ũcio nĩ ũkwendete gwĩcokera, na ekwĩrwo aya macemania na Mũgũre matekũmenya atĩ nowe mahenetie na makĩgeria wara wao amatambũra, na haha nĩho etirie ũteithio wa mũingĩ na erĩ aya mekora moko-inĩ ma mũingĩ gũkũ mũtumia ũmwe akĩrĩkana auma hamwe nao agĩthara. Akakuja kuniuliza the same maswali ile aliniuliza. Kwa hivyo nikajua Ngai huyu ndiye alienda na pesa zangu, nilikuwa nimemfahamu kabisa. Sasa wakati huo ndio nilipiga duru. Maabitha a borithi arĩa makũhũraga mĩriũngũ gũkũ nĩo mahonokirie erĩ aya na mamatwara ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu kũrĩa mahithũririe indo citiganĩte iria cihũthĩkaga ũici-inĩ ũyũ. Andũ metagĩrĩra kũigua matangatho magĩtangathwo, ti mũndũ agũkora handũ kana gwĩtia mbia mumenye ũkora wĩ igũrũ, na ti thirikari ĩna thĩna, nĩ andũ marethambia na njĩra ĩtarĩgĩrĩire. Borithi maugĩte nĩ manjĩrĩirie gwethana na mwĩkũĩrwo wa gatatũ, rĩrĩ marathiĩ na mbere na kũharĩrĩria thitango cia gũkamakinyia igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.
cia werere itikigunaga na muthuri ucio ni agika wega ni atarana wega muno makiria ihinda-inĩ rĩrĩ andũ makorwo makihuga turia nime ni tuingi. Aikari a Ithanga na matura mangĩ no gũteta marateta kumana na ikuũ iria icũngĩrĩirio nĩ mĩtino ya barabara, makenyitithania mĩtino ĩno na wagi wa marũri barabara-inĩ hamwe na wagi wa mĩgĩko barabara-inĩ ya Gateigũrũ gũthiĩ Ithanga. Mũingĩ ũyũ ũkwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mwana ũmwe ũrĩa ũrakuire kumana na mũtino wa barabara ĩno. Ona kuhana ũguo mũmbunge wa Gatanga Injinia Duati Ngugi nĩaugĩte endekithĩtie barabara ĩno ĩrutwo ũramati-inĩ wa kura na iyũkio nĩ Kenha nĩguo ĩramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩinĩ wa maũndũ maya twĩ namo. Tasson Muruki, he was a CSE exam in 2019. Ĩno nĩ tũkwenda gũcicitiza o rĩngĩ tiko hĩndĩ harakinyaga na mwĩke wega. Thank you, agent. Tafadhali na warakisha. No twihoe muno. Barabara ĩyo ĩngĩkorwo kwĩ ũndũ ũngĩkwo, kwĩna sharp corners, kwĩna tũmaũndũ barabara ĩyo ĩngĩkwo at least nĩgetha reduce mĩtino nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ twathika mũrata wakwa mũndũ mũnini mũno ũretwo Gitonyi. Tũrarĩ gũkũ Ithanga hĩndĩ ĩngĩ tũrathika mwanake ũretagwo Daddy Cool na nĩ tũiguĩte mĩtino mĩingĩ na andũ a nduthi. Arakuire nĩ ũndũ wa mahĩtia ma bara gũkorwo ti designed. Ngari ĩrokire very speed, ĩroka handũ ha menyeke hena kona maroka ĩraingĩra na kũu mĩtitũ-inĩ ĩroraga mwanake ũyũ mũnini. Na mheshimiwa wako nĩ akĩte wega, no contractor nĩ agĩtigĩtie gwĩkĩra signages na hito bump hana harĩa nĩ ũndũ wa rĩngĩ kũgirĩrĩria maũndũ ta macio. Ngĩũragia aikari a gũkũ na mũno atwarithia boda boda na matatũ tũthiĩ kahora mũno makĩria gũkũ kona-inĩ nĩ ikosaga accident mũno rĩrĩa andũ mateng'era maga kwĩmenyerera. Matatũ tũthiĩ kahora no cingĩkĩrwo bump na gwĩkĩrwo signs ngwĩhoka nĩ ikũ save more lives na andũ a gũkũ nĩ megũkorwo mateithĩkĩte mũno. Ningĩenda kwĩhoya matereba aitũ rĩrĩa marahũthĩra bara ĩyo matigakuo nĩ excitement ya rami magathi maka overspeed makariganĩrwo atĩ nĩ mĩoyo ya andũ makuĩte. Mimi nikikuja hapa nimepata vijana wanabebana na boda boda na wakiwa mbele yangu. Mimi nilikuwa naomba Mungu wasianguke, lakini waine wameanguka mbele yangu tu hapa. Vijana mjaribu sana. Mkubali tumejengewa barabara mingi hapa na rais wetu Murang'a, lakini lazima mfuate sheria za serikali. Na wengi tumewasomesha, wale madereva bodaboda tumesomesha zaidi ya 1000 wafuate vile serikali inasema. Na register ya kurejista gari cito in a daily basis na women's ciao. Oho ni tucoke tukageria ku display namba cia thimũ thĩinĩ wa ngari citũ nĩgetha mũndũ wothe ũrakuo nĩ ngari ĩyo tũthiĩ twĩ stakeholders abiria ene ngari na arĩa me thĩinĩ wa ũtongoria tũkera abiria aitũ ũngĩhĩtia kuona hena mũtwarithia mũũru wa ngari hena namba thĩinĩ wa ngari namba ĩyo tondũ rĩngĩ nĩ ũkũigua hinya kũhũra thimũ SMS ni namba ĩgũthiĩ obici-inĩ na mara moja ĩkorwo ndereba ũcio nĩ nyana behave na njĩra ĩtagĩrĩire gũtwarithia ngari tũkamwĩra ikinya hau. Aya thengio muno makiria nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ na ngĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ tũikĩrie. Mũkorogo John ũrauga niĩ nĩ ngenire tondũ mũrimũ ũyũ ti therũ rĩu nĩ wambatĩte nĩ mwambatu uratwerera kuma mũciĩ wa Elementaita. Ruth Karani thengio muno makiria. Sam Kush kuma Naikuru urauga nĩ ũkũmiss gũthiĩ kanitha-inĩ. Thũita wa Wangũi Naivasha Karagita twĩ hamwe mitambo-inĩ mawatho macio ma president nĩ mega biũ. Tũikĩrie oro hanini no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ciaku nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Oh yes! Kiambu mĩgũnda
mĩgũnda yendetio nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra. No he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Gũkũ kwĩna bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩ kuo ĩragera, na ofici cia county government nĩ kuo irakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 nĩ ngiri 300 na ciena ready titles na no ũrĩhe na installment. Kuona broti nĩ o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Macerere Ruiru Gĩtuamba Plaza, gorofa ya 3 L20, kũrigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimũ nĩ 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Thank you very much. Karibu kwenye Tatua Bonanza live show. Askofu Ole Matope hapa, mtu wa mali, mtu wa box. Na leo niko na mshindi hapa. Naitwa Thomas Mudhi kutoka Kirijaga. Utachagua kuspin the wheel ili ushinde hela, ama utachagua namba uende nyumbani na bidhaa. Mali ambazo niko nazo hapa. Kama. Namba gapi? Namba 4. Namba 4. Hiyo safi. Ulijishindia nini kwa Tatua tatu? Nilijishindia TV. Ndio smart TV. Mudhie, TV yako ndio hii 43 inches. Nimeshukuru sana, hata mimi nimefurahi. Utaendelea kucheza Tatua? Kabisa kabisa. Oh yes. Nitaendelea kucheza tu. Niambie wengine waendelee pia. Oh yes. Hii mchezo si ni ya ukweli. Ndio. Sio uongo. Thank you. Congratulations. Asante. Ni rahisi kama 1 2 3. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Wagaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Jinlad Housing Development Company aria makwendagĩria mĩgũnda kũndũ kwega na thogora mwega rĩu nĩ makũreheire Jinlad Phase 2. Ici nĩ broti iria kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-inĩ ya Northern Bypass. No marĩ na broti ingĩ cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm. Na ku mwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika Town mena broti cia 50 by 100 na thogora wa broti ici ciothe nĩ mũbacĩrĩre. Broti ici cirĩ kũndũ kwega kũrakũra narua na kwĩna mathukuru, polytechnics, thibitarĩ na barabara nĩ njega. Na ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora. Jinlad nĩ manyitanĩire na Equity Bank ũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ a mbere 30 nĩ maraheo discount ya 15,000. No ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Jaji nĩ atatũ. Twaitua nĩkĩ woka gwĩka? Woka gũtha komende tũtheke kana ũtheke? Naru, akwĩbangĩte gũthekia andũ, wĩbange ũke ũtũtheke. Oka. Oka, wewe ndĩ Mũgĩkũyũ. Gera gaka. Matu-inĩ gũtirĩ ngũngũni cia kũrĩa mũtheri. Mwene kĩheo nĩ ũmwe, nake mũtabania arĩ gũkinya. Mwĩrori wa Kameme TV, wow! Mũgithi nĩ wakũrire Kiambu County. Egekani nao makĩiyũra makũmbĩ. Amwe nĩ marĩkĩtie gũcuka. No ũratigara. Kiambu County Kiengei Live Auditions Finale. Nĩ kiumia gĩkĩ kwambĩrĩria thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Kameme TV. Cemania na Judge Kĩhoto, Judge wa Mĩtĩ,
Ticha Gathambo Kiambu County no ugutigara microphone-ini. Murang'a County mwiharirie tukite kwanyu. Kiengei live mashinani Mutavania ni mutheki ngei guka wa Nairobi. Kiengei live na Kameme TV niwe tugirite. Kameme TV muthegi wa ruriri. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na maria mari thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa Mohoro. Onjoria matanyihire magana mana marokire kuringwo ni kimako thutha wa nyumba cio cia wira kumomorwo tuku wa gukio muthe hindi ya mathaa ma curfew. Onjoria ya maugite matinaheo notithi ya kumera mathamie wira wao na uguo makorire nyingi cia indo ciao cianangitwo kwirikanite ati aria marangiraga thoko eno marambire kuhingirwo mbere ya umomori uyu wambiriirie. Amwe ya onjoria ya maugite makoretwo thoko-ini yo kwa ihinda ria miaka 30 na riu makimenereria giko giki na njira nene. Ile mali yote tumepoteza hapa, serikali inajua na itulipe. Ni kwa maana kwanza mimi sina vitu za kuuza, na mimi nategemea hii soko. Wamama wako hapa, watoto wamevuka shule, they have nothing to eat in the evening. Wengine tumefika hapa saa 8 ya usiku, wengine tumefika saa 9, wengine hata wamefika saa 7. Na tukapata askari wetu wamejaa kila mahali. Hata sio hapa peke yake, walikuwa wamejaa kila kona. Hata wale askari wenye wanakuanga kwa hii soko walikuwa wamefungiwa kule flyover kule upande wa DC. Sasa hata ndio tunashindwa tutaenda wapi? Sababu ile damage yenye imefanyika hapa, kuna wamama na watoto, kuna wajane, kuna wazee wagongwe, hawana kitu ya kufanya. Hii ndio inakuanga tu tegemeo lao. Hata yatima wako hapa. Sasa nashindwa serikali yetu iko wapi? Tulipigiwa simu usiku na wachungaji wetu wa usiku. Tuliambiwa kuna gari za polisi zimekuja na kulikuwa na gari za kanjo pia zilikuwa zinabeba vitu za watu. Walikuja saa ile wanajua kabisa hatuwezi kutoka kwa nyumba kwa sababu kuna kafyo. Tunauliza, kwani kuna watu wanaruhusiwa kufanya kazi usiku na wengine hawaruhusiwi kufanya kazi usiku? Na hatutatishwa na mtu yoyote. Na mimi naomba president, umeleta project mzuri. Na mimi ndo nilirequest, kwa nini watu wetu watolewe hivi? Mtu mmoja anachukua kiwanja yote ya soko. Hata wana heshima. Soko ambayo inaitwa Uhuru Kenyatta. Hii soko inaitwa Uhuru Market. Wanakuja kubomoa His Excellency. Saa zile kuna COVID na ulisimamisha mambo ya kubomoa. Tunataka tujue ni kotoda gani walikuwa nayo, wametoa wapi hao maaskari, wameficha mpaka magari number plate. Hii ni mara ya kwanza kuona watu wanapigwa namna hii, na rais alitoa order through cabinet ya kwamba watu wasipigwe. Na sisi tunasema hivi, yeye aweke containers hapa, aweke nini hapa. Kwanza yeye si Mkenya, amepewa hapa. Hiyo ndio kweli. Na mimi nataka kusema kama mjumbe, hapa tutaincite mtu wote kupigana, lakini tunataka kusema sisi na traders hatutatoka hapa. Wakuje, watupige, watufukuze, tutabaki wapi? Hapa. Haya, tukiuma guku bururi-ini tuthi Tanzania. Uria urari mutongoria wa bururi wa Tanzania John Pombe Magufuli ni athikirwo gwake mucii mwena wa Chato gicigo-ini kia Geita kurumirira gikuo giake tariki 17 mweri uyu kumana na ndwari ya ngoro. Mwiri wa President Magufuli ukinyire kiharo-ini kia Rubambagwe mwena wa Chato kuria mitha ya muthie tafanirio mbere ya mwiri wake uhuruketio igongona-ini riria ritafanirio kana ritafanirio ni mbiraru cia bururi ucio niguo kumuhe gitio kia muthia ta munene wa mbiraru ciothe bururi-ini ucio. President Samia Suluhu Hassan na ma-president atene Jakaya Kikwete na Ali Hassan Mwinyi nimegwekinyite igongona-ini riri niguo kumugira uhoro Magufuli uria urakuire ari wathanini. Na mtazamaji wa TBC, wilaya, wakurugenzi na wananchi mbalimbali wenye mapenzi mema kwa alikuwa mmoja amekuwa na huzuni
na wakuu wa mikoa nao pia. Natambua uwepo pia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Kayaza Peter Pinda. Naomba pia kutambua uwepo wa makamu wa pili wa rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Seif Ali, katibu mkuu wa CCM Bara, ndugu Rodrick Mpogolo, zetu zote mbili. Lakini pia Mheshimiwa, naomba kutambua uwepo wa ujumbe kutoka chama cha Frelimo. Ni thabari ya muthia ya uria wari president wa Tanzania John Pombe Magufuli Gaero kimuhe kihuruko gitagathira. Muingi wa mwena wa Kasuku gicigo-ini kia Oljororo county-ini ya Nyandarua ni ucakaite ni undu wa gukuo gitiri na oni thutha wa gukorwo funda ciao kana digiri ciao ikiywo na gucoka guthinjwo ndetweria imatwarite hathara nene. Na toria mwandiki witu Francis Mwangi wa wawira aratutariria ene digiri ici matigitwo na kigireko kinene kuona nicio imateithagiriria hari kwimathira uboco wao wa oro muthenya. Guko ni tauni-ini ya Gathuku gicigo-ini kia Oljororo kaunti-ini ya Nyandarua na kuria muingi riu ucungereirio gucenjia mutugo wao wa gukuirwo mirigo ni bunda nginyagia kumeigirira mugongo na uu ni kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia uici wa bunda. Giki ni gikundi kia ene bunda aria macokaniriire aha ni undu wa kurakario ni ciiko ici na aha makiuga mitu ino irahithukira micii yao mathaa-ini ma utuku na thutha ucio makohora bunda iria maracoka guciithinjira matina manini na magacoka kumatigira mahindi hamwe na mutwe utari na matu. Iragirwo nginya kiugo kuria ikomaga na ng'ombe ikarutwo ng'ombe ciatigwo bunda iyo ndirakuo iyothe. Bunda kiria andu acio mena bata nakio muno ni rua rurarutwo na njira ya umenyereri muno uguo ni andu matarakorwo mena ihenya haria marakorwo mahithite makiuragira bunda iyo. Ikinya ria keri maramithora nyama wega tondu kiria maratiga no scar. Ni ndeto etigite aingi ao matari na mawira ma kuruta na kuringana na muikariri giti wao Douglas Kamunya ni ati makiria ma bunda 30 na irikitio guthinjwo. Ndeto iria ihutite miturire yao na njira nene ndure riu maruigo no ngicungereria amwe yao gwikuruhani na ciiko cia wagarari wa watho. Bunda yakwa ni yagirirwo o mucie na igithinjwo tuhurukite ningi twanina mieri 3 iyo ingi igithinjwo koguo nie ngikorwo ni ndaumirio kiharo na koguo ngari yakwa igikoma o mucie koguo ngeri ohoro wa bunda ndiraria ndina ruo na nditomwe wao. Andu acio manyitwo thirikari ruto irore yagi ni gwika andu acio manyitwo na matoro igoti nigetha matie gutuika andu a gututhumbura kuo ni turahoya na njira nene muno na wana kiaria mangikorwo hihi makiruta wira ucio tondu ni njui anake acio amwe ni aria maumite kundu kuraihu no korwo mari na associate mari guku anake acio manyitwo nigetha mahota gukinya igoti-ini. Joel Kimani ure niwe wa ica ikuhi gukorwo akiio bunda ni arataririo uria atungirwo ni kimako thutha wa gukora bunda ciake ni irikitie guthinjwo na uguo kumutiga utheri riu akiri gwa kurora nako kuona niho arabocetie mwihoko wake wa kumuteithiriria muturire-ini na njira ya kwiyethera uboco wa oro muthenya. Bunda icio iragirirwo kihingo-ini ngithie gukira rucini nigetha ngithie wira wa kawaida ndirakora hatire bunda na mukanda haria ndirohete ndirakora hatire. Riu ria ndirekire ni ikinya ria na ihenya guthie gucorora guothe ndirathie tauni iyo itu i hakuhi na matura maria marigiceirie ndiageria gwetha bunda icio no ndinaciona. Mongereire na kuga matirarara toro makigeria kuhitana na mitu ino magiteithaniriria na maobitha ugitiri mwena uyu riu makienda miriungo makiria ikorwo igitabanio. Koretwo tukiraranja patrol timu ino urona ha ikoretwo ikiraranja igi patrol tuko tugerie na thigari citu tugerie kurora andu aya mararuta wira uyu na ekwirwo ya tureciriria ni njui mari o guku tondu kuri twina ekwirwo tureciria horo wao na makanyitania na andu a guku
na muingi wa gutondu bunda icio nacio no imateithagia kumakuira indo ni njui no maratuteithĩrĩria nigetha tuhote kumenya andu arĩa mararuta wĩra. Ruhonge rwa borithi mwena ũyũ rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte mateta maya ĩndĩ matirĩ maraikia ngono mũndũ ona ũrĩkũ, na rĩu nĩ marutĩte mũkana mũrũrũ makiuga arĩa makũnyitĩka matigũkorwo makĩĩrisha makinya mahiũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gathuku Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thengio muno makiria Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ gũtũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro na tũgakĩhoka atĩ maabitha a ũgitĩri mwena ũcio nĩ megũkorwo makĩruta wĩra wao nĩgetha gũgĩteithĩrĩria arĩa ndigiri ciao irakĩiywo na gũkorwo magĩikia ngono arĩa maragĩtabania ciĩko icio cia wĩkinaĩ. Gĩthome ndũmĩrĩri 2-3 nĩgetha ngorwo ngĩnengereria mwaro mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet HSC agũtwarithia thĩinĩ wa Kĩgoco Live. Elijah Gĩthua Mũnyuge kuma Pundamilia Makũyũ Mũrang'a County Lockdown ndĩgũteithia nĩ kũherithia andũ, Ngai nowe ũngĩnina corona. Mũndũ ũretwo Ngũgĩ wa Kahawa West, we are loud and clear. Uhuru nĩekire wega tondũ kaĩ ti kwega mũrimũ ũyũ nĩ wambatĩte na njĩra nene. Eric Bakita we United States of Naivasha well represented. Joroge Kaimenyi mechanic Thika nĩekire wega nĩ kũgathĩka mawatho macio thũkorwo nĩ amenya kĩrĩa mekũria na kĩrĩa mekũrĩha rent na mabataro marĩa megũbataranĩka no makorwo makĩrorwo. Thome 2 ngorwo ngiumĩria Gathoni nĩ twacokeria President Gatho nĩ kũreka arutwo a form 4 gwĩka kĩgeranio kĩao. Long live Uhuru ni my uncle Benson Thuku kuma harĩa Cobe mena Pastor Maithori Kamau wa kanitha wa Assembly Gathara nĩ shabiki munene makiria wa Kameme TV. Ĩmwe ya mũthia mwarimũ Kamau Mũkinyai wa Kamerori Bahati Nakuru tuned wa Kameme TV o nĩ murata kana mũndũ wa family wa mũheani mwerekera kana mũthathaũri na njĩra ya Ciko Nyambura wa Mũca. Thengio mũno makiria tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Martin wa Janet HSC hamwe na timu yake na bandi yake thĩinĩ wa Kĩgoco Live. Ngai kwendithĩria hwainĩ mũhoreru njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mũtwathĩrĩri no ũcio ndagwĩta etagwo Nyambura wa Mũca.